kahoma kanini. Tumae twa ndimono nginya tugutigana makunda. Asante. Karibu sana. Asante sana. Na ni ukoretwo kuo county-ini ya Kirinyaga bogeithie mwiroreri. Ningwenda kugeithia mwiroreri wa Kirinyaga. Nyambetie na andu akuma kuria mucii nyumite kundu gwitagwo Mutira Ward. Yes. Ndimere ni ndimendete muno na ni manyitagirira muno makiria ona ihinda riri ndirari na maundu marito ni manyitiriire muno na ni ndimendete muno. Yes. Na ngouga njoke ngeithie aikari othe a Kirinyaga. Yes. Tondu nie ta ndi MCA wa guthukio ni we wira witu ni go support thirikari na tukoragwo tugithie kuothe Kirinyaga. Ogwo wathie Gisugu ni manjoe. Yes. Wathie Mwea ni manjoe. Wathie Ndia ni manjoe na Kirinyaga Central ni manjoe. Yes. Na nikio ni njui ni ukuona muno ona message ge stream. Yes. Makienda ndimageithie na tondu ringi ndihota kuririkana o mundu ri matigeithike mothe Kirinyaga ria twitaga cia ndui cia riera-ini kana cia tucietaga cia ndui ciothe hamwe mageithike. Asante. Karibu sana. Ni ukoretwo county-ini ya Kirinyaga utongori-ini kuria thiini wa bunge na uri mu Kenya. Na ni ukoretwo kuma hindi ya thirikari cia county cia mbiriirie mwaka wa 2013 nginyagia haria turire miaka 12. Kuringana nawe wathurima itemi riria thirikari cia county inyitite hari uthii wa na mbere rihana atia? Ngwenda kuga ndaingirire uteti mwaka wa 2012. Yes. No mwaka wa 2013 nirio county government kana thirikari cia matura ciokire kuma 2013 na onakorwo ndiari thiini kuma 2013 nginya 2017. Yes. No ndagikoragwo kuo tondu ndakionaga wira uria warutagwo ni governor wa kiambiriria na ndagithomete county government uria ciagiririo ni gukorwo ikiruta wira. Then ndaingirire mbunge mwaka wa 2017 onginya umuthi. Uguo no nyende kwira aikari a Kenya kana Kirinyaga nie ndi mbunge wa mwaka umwe kana iri kana ithatu. Ndi mbunge mwaka wa 7 wa guthukio na ngouga ndina experience nene ni ranite system kana ni ira work na ngacoka kuma mwaka-ini ucio no nyende kuga wathani wa matura kana devolution ni retete mawega mayo na mauru mayo. Gwenda kwambiriria njuge devolution riria yokaga yaretirwo ni gativa ga 2010 yari services cithie bakuve na mwananchi. Services nguga nitakuga atia ona kana tuka devolve services ni gukorwo ati wira uria ndirakurutira ndi hakuhi na mwananchi nigetha mwananchi tukabota gukinyanagira one on one kana akabota gukorwo ni aranginyira bakuvi tondu na ofisi yakwa i bakuvi nigetha anjire mathina maria mekuria ground tondu mbere twakoragwo na national government tutiabotaga kuma o Kirinyaga kana gatura ta karia nyumite gatagwo gagatwe kana Kianduku tuthie Nairobi. No riu mundu umite gatura kau gagatwe no abote gukinya kuria governor ari kuria akorwo ni ta Kutus kana abote gukinyira MCA kuria ofisi yake ire Kirugwe kana kuria ofisi ya MCA ire kuria yakitwo. Uguo nguga services ni services ta icio urabota gukinyira mwananchi. Gacoka nguga undu ungi wateithirie muno ni gukorwo ati county government ria ciokire matura ni katiba ni atubeire undu wa gukorwo witagwo public participation. Ni tuthiaga kuria kuri mwananchi makiria aria mathure ni gukoragwo na program ya guthi kuri mwananchi akabota gukwira uria arenda ti uria we uresiria ni uria we arenda kana ni mathina maria menamo magoka magakwira nayo kabota kuoya mathina macio ukathi namo kuria mbunge ukamekira thiini wa budget. Na ni no njuge devolution mawega mayo no makorwo mari maingi gukira mauru mayo. Ngwenda gukapitalize muno na mawega riria devolution yokire kuria Kirinyaga ta ithue ni miaka 10 almost 13 riu. Na ngwenda kuga ungithita Kirinyaga umuthi uyu miaka 12 na iri mibituku ndikwenda kwaria muno njuge uhoro wa regime ya mbere no marutire wira uria marutire na magikinya baria makinyirie. Nie ngwenda kwaria muno regime iria yokire ya governor Anne Mumbi wa iguru tondu ni yongoretwo kuma mwaka wa 2007 nginya umuthi
niĩ ndutĩte wĩra na governor Anne Mũmbi wa igũrũ kuma mwaka ũcio wa 2017 nginya mwaka ũyũ wa 2020. Na no njuge devolution nĩ ĩrutĩte wĩra. Ũngĩathire Kirinyaga tugaga before and after. Kaingĩ ũngĩtũrora ta rĩu rĩrĩa tũratwarana na governor nĩ twĩkagĩra documentary tũkauga before and after. Ũngĩthiĩ ta rĩu barabara before devolution yũkĩte, barabara itiarĩ njega ũguo mũno, twakoragwo rĩngĩ na bara ĩmwe nĩyo ĩna rami. No nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ services ciĩ kũrĩa ndĩ, namo akorwo ta MP nĩ marabota kũthi kũrobĩ igũrũ, magoka makarehe maũndũ kũrĩa mashinani. Ũngĩrora barabara nyingĩ cia Kirinyaga nĩ njega gũkĩra ũrĩa ciarĩ tene, infrastructure. Na infrastructure ĩrĩ njega, andũ nĩ marabota gũtwara indo ciao thoko. Tũke kwĩ mathoko. Hĩndĩ ĩyo mathoko rĩrĩa gũtarĩ devolution, mathoko mabanaga o Ndoro. Twathiagĩra kũu tũgĩkinyangaga Ndoro ũguo. No ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ ta Kĩrĩnyaga, ũthiĩ Kĩrũgũya, ũthiĩ Kĩbingoti, ũthiĩ Mwea, ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, twĩna mathoko modern, nginya nĩ mairige. Andũ nĩ mauragĩrwo mũno. Ona ũngĩthiĩ ta gwitũ kũrĩa Mũtira Kagumo, tũrega kũiriga Kagumo kũrĩa igũrũ na kũmekĩrĩra cabros. Ũguo ũhoro ũkoniĩ infrastructure nĩ ũhoro ũmwe wateithĩkire through devolution. Ũhoro wa mathoko nĩ ũhoro ũteithĩkĩte through modern market. Nĩ tũbotete gwaka modern market. Tume bau tũthiĩ ũhoro ũkoniĩ macukuru. Mũno ithuĩ ta county government wathani wa matũra nĩ tũkoretwo tũkĩrora ECD manathari nĩmo ma county government. Hĩndĩ tene manatharis ũngĩrora nginya buildings yao infrastructure citiarĩ njega ũguo. No kuma devolution yoka nĩ ũrona rĩmwe times nĩ aratenga mbia cia gwaka kĩrathi kĩa ECD na cia kũ-equip ECD mwena wa macukuru. Tume bau tũcoke tũthiĩ kwĩ devolution mwena wa health. Although health nĩ koragwo na matatizo kidogo tondũ health nayo nĩ ũndũ wendekaga resources nyingĩ mũno mwena wa health. Na nĩkĩo njugaga tũtiga compromise na health. Ithuĩ ta ndĩ mũmemba wa county assembly ya Kirinyaga na no niĩ vice chair wa budget kũrĩa Kirinyaga. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa mbere mũno nĩ kũrora resources cia health. Tondũ ũngĩima resources health services tũtingĩbota kũbeana mathibitarĩ ũrĩa ciagĩrĩire. Wa mbere ũngĩrora devolution nĩ twabotire kũruta thibitarĩ akorwo nĩ ta ya Kĩrũgũya yume level 4 ĩthiĩ level 5 nĩgetha ona services ikorwo nĩ irarenda services cina ũteithio makĩria ũrĩa yarĩ level 4. Ũngĩrora nĩ twakĩte dispensaries nyingĩ mũno igakubĩrĩria mwananchi. Rĩmwe nĩ wabotaga kuona mwananchi arauma akorwo nĩ ta itũra o rĩa Gatwe kana itũra akorwo ta Gĩcũgũ arauma o Kĩanyaga akathiĩ itũra arauma o Kĩandaĩ agathiĩ o itũra rĩa o kũrĩa thibitarĩ wa Kĩanyaga. No rĩu mathibitarĩ nĩ twarorire kilometers iria ciagĩrĩire tũgekĩra dispensary kana tũgekĩra health centers. Ũguo services icio nini nĩ ciakuhĩrĩirie mũingĩ mwena ũkoniĩ health. Tũthiĩ mwena ũkoniĩ agriculture. Ũngĩthiĩ mwena ũkoniĩ agriculture nĩ tũrarora tũkona akorwo nĩ ta artificial inseminations nĩ ciokire bakubĩ nĩ tũcianagĩrĩra andũ makareta mifugo na arĩa angĩ makabota kuona ndawa cia mifugo. Ũguo devolution nĩ ĩteithĩtie. Mwena wa maĩ ũngĩthiĩ ta Kĩrĩnyaga water projects devolution nĩ ĩteithĩtie tondũ namo maĩ nĩ mabotete gũkinyĩra mwananchi kũrĩa mashinani. Ta rĩu ũngĩrora ta Mũtira through the MCA elected MCA ngĩrora budget rĩrĩa yoka nĩ nyonaga ta rĩu nĩ nyonaga nĩ twekĩrire Kĩamũka water project, Kĩamũcoku water project, Gatwe water project, otho kwĩna project nacio irĩ pipeline ta Kĩanduku water project. Ndingĩbota kũririkana ciothe no icio biũ ndĩrabota kũririkana ũmũthĩ nĩ tũcibete maĩ na nĩ maranyua maĩ na maĩ makamakinyĩra thĩinĩ wa mũrango-inĩ. Na to wondi ya gwitũ ya Mũtira ndakwĩra niĩ thiũrũrũkaga Kĩrĩnyaga ng'ima na ndoraga budget holistically. Wathi Mũrindũko kwĩna water project iria botete gwĩkĩra. Wathi Mwea kwĩna water project. Wathi Ndia kwĩna water project. Wathi Gĩcũgũ kwĩna water project. Ũguo andũ nĩ mabotete gũkinyĩrĩrwo nĩ maĩ at a very higher percentage. Although a small bit of them no tuthiaga tukĩroraga
o mundu wothe abote gukinyirirwo ni mai. Na tulio hau niwe kawega ni gutheria we niwe vice chair wa committee ya budget. Na ngacoka pia Kimani wa Njoroge ndirio thiini wa county assembly ya Kirinyaga njokaga ngaserve ta deputy majority leader. Na ungirora regime ino tamu ino governor ni akoretwo na good time tondu utongoria naguo utongoria to kunegena kuri utongoria tugaga sometimes you criticize positively maundu maria maroneka matirekeka wega ukama criticize positively tukagia na solution. Na nie ndita deputy majority leader hamwe na majority leader na county assembly ya Kirinyaga tungiona mathina na tuone mauru tuikaraga thi tuga criticize tiguo tuta criticize governor tukamu criticize positively agoka tugaikara thi tuka find solutions. Na nikio Kirinyaga urona development governor ararejirwo as the best performing governor. No governor ndangivota kuruta wira wiki atari na MCAs who are sober enough nigetha mubote kugia na development iria mwereire andu on the ground. And that is the leadership. Nitugucokereria hau hao nyitaniri wa thirikari cia county undu umwe na mbunge cia county. No wagweta we niwe vice chair wa committee ya budget thini wa county ya Kirinyaga. No undu umwe ukoretwo gikirirwo ni ati thirikari cia county itikoretwo igikirira priority areas cia aikari ya county icio na kio maundu makoretwo magithie maundu maria mekirirwo hihi ni maundu ma kuriha mishara guitigirira magavana na ma minister undu umwe na bunge ni maikara wega no maundu ma Wanjiku makao matari marore wega. Hihi nyui ni atia mureka tofauti county-ini ya Kirinyaga niguo gutigirira ati mbeca cia muingi iria cioka thirikari ni yahuthira uria kwagirire na o mundu haria ari county-ini ya Kirinyaga ni amukira motungata? Ngwenda kuga kuria Kirinyaga ni kuvanga maundu na njira iria yagirire because if you fail to plan you plan to fail. Oguo twambagia na gwe plan wega. Kuria Kirinyaga ithui ni tu MCAs ma Kirinyaga ni ma understandaga budget process. Ungithura andu matara understand kindu kiria most important thiini wa kuria county government ni budget. Na budget ungirora ya Kirinyaga tigwe koragwo iri nene oguo. Budget ya Kirinyaga ungirora bia iria tunganagia revenue collection through finance bill do compare Kirinyaga na Murang'a tondu Murang'a ni nene Embu ni nene muno gukira Kirinyaga. I think Kirinyaga ni koga county karia kanini thiini wa central. No ngirora revenue itu nitugeragia o mwaka kuongerera. Ungitara mwaka wa 2013 ndita vice chair ndarora budget ya 2013 nginya 2017 bia collection revenue etiaiganaga na etiari nyingi. No ngirora kuma thirikari ya 2017 nginya umuthio nitubotaga gukinyia milioni 600. Hindi yo tuonganagia mwaka wa 2013 2015 ndarora dona monganagia 350 million. No ngirora kuma 2017 nitukoretwo tukiambatira ni undu wa gwikira mikakati ire yagirire ya kungania revenue through finance bill tutekuhinyiriria mwananchi tugakorwo ni turongania tuga project 600 ona tuga surpass na kindu kinini. Oguo revenue ni koretwo igituteithia muno. Oguo wa mbere nduga ni gwe plan na kumenya kuthondeka finance bureau itu wega uria ngitu collectira revenue tutari kuhinyiriria mwananchi na tukabota gukinyia our projected. Kiria tubeaga ngirora kuma national government tikinene oguo compared na county iria ingi. Oguo kiria gioka kuma county government the equity share tugacombine na revenue na gacoka combine na grants. That is what we call budget. Iyo niyo twitaga budget. Equity share ya kuma national government, local revenue na grants. Twacombine withwe ni tuheago kindu around 4 billion. Na 4 billion yo ngirora wira uria wikitwo Kirinyaga ni makiria wa 4 billion. Niki tondu nake governor uria twinake na MCAs ni twaikaraga thi governor gatwira ni ekwandika proposal. Na nikyo ndiruga andu magithura mundu ta ni marore mundu uria marathura tondu to kiria twaheo ni thirikari tukaiganira nakio. Governor ni andikaga proposal ikathie to the World Bank, ikathie maybe to the ADB Bank, ikathie to well wishers, twandika proposal cia vituka ukona ni iroka gutu support thiini wa budget witu onega kore kiongerereka na tugakorwo tukibeo grant. Uguo ndendiuga ni well planning na kugia na
na kuiguithania na kube priorities. Tareu priority ria nene muno Kirinyaga tubeaga ndauga ni health. Tuikaraga thi tukamenya health, because a healthy nation is a wealthy nation. Tukamba tukabe health. Number 2, tukarora agriculture. Tondu nayo Kirinyaga is an agricultural zone. Yes. Ungiaga kurora agriculture Kirinyaga, ni wate everything, you lose everything. Yes. Tugacoka tukarora infrastructure, transported infrastructure. Ikathio gwe iromanereire nginya haria muico. Njetekerie nyambe gutinio hanini turuge itha tugicokereria ri turikire na njira ndikiru turunyitanire na Mheshimiwa Lucy Njeri kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, na no akigwa nowe munini wa mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge, ona ningi munini wa mutongoria wa kamiti ya budget. Turataukwo makiria ni utamburukia wa mahinya. Devolution ni raruta wira uria yatanyitwe gakuregeka. Ndugathie kuraya, ndiracokereria. Kameme TV.